Gatho cia mwanya mwiroreri ni undu wogu thiete na mbere na guikara mitamboini. Riri ni ikira karito ria keri niguo tuthie na mbere na gikunjo gitukia muhoro. Nema otoguo wahu wa Kamau agikorwo akiuga riri ni ikireka ria keri niguo tuthie na mbere na gukumenyithia muhoro maria tukuharirie hwaini uyu wa umuthi. Tugethie na mbere ni ati makiria ma nyumba ikumi cia maabitha a njera ya Nairobi West niihite ni mwaki utuku wa gukia umuthi guku hathara nene iri ya kuonekana. Gutiri kuramenyekana gitumi kia mwaki ucio kuria riu maabitha a ugitiri mathiete na mbere na gutabania uthuthuria. The premises was totally razed down and everything that was inside there was lost. For now, we just wish to request the other members of staff in other stations to come and assist the affected members of staff with items like foodstuff and clothing which were totally lost in the fire. The cause of the fire is not yet known. Na tukirora ripoti ingiri haha ni ati andu aria matunyirwo na kuhamurithio mugunda-ini wa Del Monte county-ini ya Murang'a riu ni marikitie gucokerio migunda yao nao ni thutha wa igoti kuheana riendikithia riu. Itua riri riamukiritwo ni gikeno kinene ma ni gikundi kiria gitambulikanite ta Kandara Resident Association kuona makoretwo magitithikana na gwetha kihoto kia ene mugunda uyu. Reke tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro wa Mbui wa Gakibe na riboti iyo. Nedo hiyo na gikeno kuri muige thutha wa gutungio ni igoti mugunda utanyihiire ngiri mugwanja uria woyetwo ni Del Monte. Uu ni thutha wa muingi uyu kugerera gikundi kiuikaine ta Kandara Resident Association gukorwo magitindikana gucokerio mugunda ucio kuma mwaka wa 2016 kuria gukoretwo na mucemanio gatagati ga gikundi giki kamiti ya NLC na utongoria wa Del Monte. Aingi a aria mahamurithitie ni maugite ni magereire ihinda irito na kuria manekirwo ciiko cia unyamu. Tondu ona cucu naguka makuirire wa ngorwe magathikwo kuu wa ngorwe no kwi 2013 ni kwagiire na musukasuko ngirwo mwana wakwa ni anyitwo kuria Del Monte na ikio demu noragirwo no thigari cia kuu Del Monte. Tondu miaka mingi na ciana nyingi ona ingi njui angi moragitwo nginya ona hau makenji angi makaga ta ka victim ka muico ni kamwana kanini muno getagwo Kreza na Kreza nginya thaa ici mamu wao ndai ona kaburi ya mwana ucio wake. Kuringana na Njuguna wa Ruth uria ukoretwo muhari-ini wa mbere gutetera ihoto cia andu aya ni augite ati igoti ni riathanite matharobea mathie mugunda-ini ucio niguo guteithiriria mihang'o-ini ya kugaya. Tukwenda mundu ugwitwo PS wa RAS, tukwenda mundu ugwitwo director wa survey, tukwenda surveyor wa Kiambu, tukwenda surveyor wa Murang'a, tukwenda surveyor witu tuthie tukamenya migunda ni iriku iyitwo tondu ni tui. Right now tutingiuga ni ika cigana tondu ni waigua no muhaka tuike atia tuike ki risave no ni tumi yo muthuri toyo angi kuhe uhoro wa migunda iria yothe iguku riu muingi uyu ni utanyite kugunika na njira nene na tafarira ngurani iria maugite ni makwambika mugunda-ini uyu. Hakuna tena kuandaganya tutawatafutia kazi. Sisi tunapeleka huko waanze kazi. Tuna greenhouses tunasema ni 2000 acres. Do you know how many it will employ? 30,000. Na sisi tuna consultants from California greenhouses, they feed the whole of America. We are going to collaborate with the governments, we are going to cooperate with the banks. Sisi sasa tuko hii ardhi lazima itumiwe for international and local investment. Handu-ini ha Gikuyu hwaini niĩ njĩtagwo Wambui wa Gakibe. Ni thengi mwandĩki witũ wa mohoro nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa tabarĩra ya waki wa barabara ya kuma Naroko gũthiĩ mwena wa Sekenani kũrũgamio, rĩu mũmbunge wa gũthũkio David Sankok nĩ orĩtie minista wa ũkuĩ James Macharia
atarire gitumi gia tafarira ino gukorwo ikirugamio. Sankok augete ni thoni kuri thirikari kuona mwene kandarathi iyo arugamitie wira ni undu wa wagi wa mbeca. Barabara iko na interest mingi kwa sababu wale mabwenyenye ambao wako na hoteli huko ndani ya Mara na wako na airstrips hawataki barabara itengenezwe ndio wazungu wapate kutumia ndege. Sasa wanaumiza raia wote wa Narok kwa sababu ya ulafi, kwa sababu ya corruption na kwa sababu ya ukora yao ambao wanachochea hii barabara. Kwa hivyo hii barabara hata mimi najua hata contractors kama wametoka, hao mabonyenye ndio sana sana walichangia kuanzia independent hii barabara isiwahi itengenezwa, ndio wazungu wakikuja waumie na barabara wapate kutumia mandege zao katika hoteli zao na airstrip yao ndio wapate kupata pesa kwa sababu mzungu atakuwa amechoka kutumia barabara. Na tukirora ripoti igiri haha ya kumakania ni ati thutha wa kairetu kamwe ka miaka na kunyitwo kia hinya ni mwanake wa family yao kiumia kimwe githiru ri mwanake ucio ni arikite wiki ngono. Mwanake uyu uria no wakuma itura ria Kawendo Kandara Murang'a County akoretu ategutacukirio makinya mahiu make watho kuna family yake koretu ikihithania giko giki kuria baba na nyina wa kairetu gaka maugete matigukorwo magikira no uhoro uyu na no muhaka itacukia rikiririku rikorwo rigikika niguo kihoto kia mwana uyu gikorwo gikionekana. Wadukito wa mohoro ni ya kinyetie mwena ushio na agato hari lili ya ripoti taino. Kaile tuga kaga korua kenyeto kia hinya mudhe wa kiumia kitoku. Kulea fafa na nyina wa mwana uyo. Makoleto makieda makinya mahiyo make wadho makoro magetasho kirio nyanake eo. Simon ya regira kuhigura murago na todo dete kagare ni dahiurine murago gigira. Fafa wa wari hau fafa wa Simon wanakijiji niguo mwokire. Mwoka ni maregire ginya. Kwa riyari gutire mudu aragi na nino kurira dariraga daigera dako riri adu the menuis abina saimo mari nui na saimo agithie kuhituka githie kumunyita ni gufafa wagiririirie akiura ora niguo nani doire mwana wakwa ngimwikira guo na iso ingi ngiambia ngitiga tondu ni ndatukanirwo mamua agithie nyumba na mwana wakwa ngimugira riko ngimwira hari hakinyite reke nyambie ndware mwana tifitari ti mundu hau hatire na o mundu hau na ndaiguire uru muno jokete ngaigua ati mundu to ucio ni athie ugu ate kuheo hadafu ti wega nyina na baba wa kairitu gaka riu ni maingatitwo kuma kuria makoretwo magiikara. Kwa familia yao dekoreto ikeda odo oyo okoro okemenye kana, makeda makoro makiwithania kemoshi. No makero makini makiuga kafa madhame, no matigiedia mwana wao besha. Turaiga tuwa guito korea nye hikete, korea mwana ke akete kwa mamu wao na fafa wao, kuwao korea nye hikete. Nikuwa turaiga tuwa todo ndirare gire, bia ndirare gire ihaki, ni odo wa mwana wako. Jokete gasoka te nidirero jehere. Kana ndimeherie mucie na acio ni wakwa uguo ti wega igwe ndi muhinyiririku muno nginya ngoro-ini wega ati nginya ingigeria nie ndi ta baba wa mwana uyu ndaiguo uru muno ati nginya andu aitu aciari akwa matiranjariria andu aitu tutiraniria nao ndirageria kumoria ni atia matirenda ati tondu ni ndegete ni marenda mwana ucio ndakoerwo ikinya mwanake ucio nyukirio ikinya ria watho marenda tunine cira na nginya mahuthiro mau tuhuthirite ona togutucokeria tu mwana ndangiigananio na marihi mau gukiri uguo nyanake ino riu ni ikitio ngono na ihingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kandara yetereire gukorwo ikihingurirwo thitango. Waho wa Kamau iyo ni riboti yake hamuno makiria na ripoti ono ireketwo muthenya waira na muthenya waira mwanake ucio ndaranyitetwo na riu wakahinda gaka ni thengio ni undu wa maabitha wa borithi ni undu wa gukorwo makimunyita na riu ngwiciria kihoto kia mwana uyu uria ni wa miaka ena kihoto giake ni gukorwo gikionekana ni menyaga ni kigikorwo gikiuru na andurume kana athuri uyu ni mwana mwana wa miaka ena mwana wa miaka ena ukariwo kana ni bagiye kana ni kigikoragwo
kirekyoro e tondu mundu ina mutomo gatikiona tangi tangi tashukikinya ta riu mwana wa family ya turu ni tawe ru family kwa nyu corona na sister akinya ni handu tahau ni bisha ya kumakania muno kana ni bisha gino tangitikia niguo niguo okiumia okiumia ni tukotwe kurehera gicunji kia reke ngugegia kuria tugutigaga ngoro yaku isha jamukite na gicunji kiu nikio gikia nema icio ne sha jama ando akiona nema heo ne ripoti ya kugegia kuona ando magika maundu ma magegania ringi mundu ai kweheria giti na akiakora onake uri egweda gwikira mundu uri ungi onake ni akorwa gikirwo jamia kani uri wekora handu ta hau andu urathi gwikara thi niguo wiharirie kana ukite taru ni ta gukubira ini uthiete gwikara thi akorwa giti ni kieheria undu agen ku imagine bi ogwite ona ria gwiciria ndidekirwo ri na kugwito mwena wa nyama mithiri ni ngitukire ihita ruha ni uhi ni twaigagira ihiri ngicong'e ni wicong'e twaita handu chong'e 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 tumigwo twiho tunini uguo ugathi handu wathia ukoya ruhuti ugacong'e ukaringithia uguo riu mahi maria mangi magiuka ri magoka mundu ukona mundu athecangitwo akagwa thi kube ona hare mbere ona we muigire ona batiga waigire uyu una ko hare mbere ri wakona we muigire ho gweciria riboti ya yareke ngugegie neno ya mundu ugwetwo muire John mo ari kwa mwena wa nyama mithi ni undu mu tiro do guga na riboti ya yareke ngugegie ho githia na mbere na kugega mwiroreri tutikirie tombe tukirie uhoro hanini ni turacokereria thutha wa kahinda gatari show no ona twacokereria ke ni maina mwena uri ungi wa studio nigwa ndirona etha gatagite nigwa akorwo agitumenyithia mohoro maciige mathako thiĩ na mbere na gwikara mitambo-ini.